Niyadigo kuwa na yenya. Tawadu nedare goro go. Ike iguwa kwa kwa tikuwega. Na wate mwere atele. Kido mwane kiarema. Na kiyoka yeroga kwele aduwa hidi aduwele. Tawane maika kia timiere. Na wadigo nego kufikirelia. Niyadu wate megate timiega. Itanda tikiega. Siyana do dhapagia. Dawe nekeke nekirotoko ya kurino. Na nedare nekira nedavye. Wata kutura tura. Ukaiguro na tabeti. Tuvija tutu wadume kira gahano tutile getumi. Na kabija laka nega atuma desi liyodo. Wamo na vio mwola henilie mwale wama ito. Wakanidawi ito. Na niwe menta wakua. Na niwe wahoe ile. Na niwe wadade ile. Akejira gai ya ugatilele. Tono nwa kwenye form 5 na form 6 gai ne uga nwa lakara. Uda uga. Na gai ajira gwele otike kurakara. Ginya uwa kinya nora kiwege domoke uwe kinya hau. None atene ya kodo odeke ide maudu megana kubele. Ageki uga uguo. Geke manya adiko gai ni uga uguo. Na dramu elete gatuweka mukulino ugo kana tai. Itora adoma kama ya mukulino neokete. Na niyarega adie form 5 na form 6. Na dashido ni adu wake matalari ya kulino da uga gati ya honoku. Leo ne dashoki ya goro. Da umagiro sade. Gaki uga hoyai. Gade kwa kwa zirikari. Geke adeko. Mwona vi. Nega da tulili ya maru wa ki uga atrele. Gaya uo ho. Nya kuhewela. Utali mudo wa kubuta. Wakeria ki uga. Wiroshi oka inya kegoshi dandi ya naguo. Watatua ki uga. Wiroshi odeki ya mushara. Ndiwa akora harawa nsinyi. Kimono. Wakana kiuga. Na waikara ni ukagura gari ya matato. Na ni uga ale na muno hakuwe woho. Haleluya. Maria na viana na modu wa ugagwa udo wake. Na maudu mashio moho. Na dashe manili ya na mo. Todo ni dagura gari ya matato. Na ndagura paso no. Na dadena muno go betaroni kwa KCB. Onarudile keti ya ni mwadhani wajigwele iletha. Roni lwa kumaga 2010. Rotura garushiara lulu tigeteta agrisigise. Ukeonaisi otamu tuka teri hodo mire. Na ogene muno. Deu. Mwadhani vyosio ala shokararia. Ana guito netuwa beli ya gukawega. Kwane nyoba ya nyeki. Gukige ya nyeki. Totiare ngobe, tokegora ngobe. Kasha uka bere, gemwetera. Aikaraga nyele na guito neodha ya. Tauni. Gemwela kasha uka akatone muro wa bere. Etekele uka hoere, otuetekele na maito tuwedia. Nituwa utumile besha. Ikiumashirigi magana matano mawe ute. Gemoto walira. Hedi ya roni ya nekuwa garuruka. Nikiota uka umudhe na ujaga kuwa liajari ya tare semina. Na adirapeleli ya kudho omage, dho omage ya koino kagananyama. Kanitha ine kuwari ya no koruta aporine niye. Da kwa teana adu kulero. Ona gweshi ili ya gedhomoki ya timia ya kimede. Na tumekare ya kari ilone ya timia. Giri date vahe ni nidaguli itena tikwela. Mwena viole ya lagi ya hoiru. Alela siyana shito. Ogionogu okenga lahana. Nye igirie kigogona kia goma. Na kanitha kaka kaka mothe wanyu. Aroko na nyama ni kuro goria. Mwena viusi ogemurora. Giulio no ule wagai. Uwe tuwale nyoba ya nyeki. Tuwa ikareti asia. Getuwa ni atuwe kile wagoma. Ona uko wagane ni wagoma. Kemotiga. Hallelujah. Kaya tumajuge kabisha kaka karoruo. Todo. Shigo hili ya kuwari ya no siya yeko neneha. Na kolino ono kone muwedete kukua. Tiga ikuweda kukua tene. Todo muga amutige tiga gira kukua. Nye nani yeta jetho hile kukuo. Muno, demo tugateli, no, nale wakioga, mwede oka ni uguka cha, ekedi ya uguka tu. Wabere, ni uratu mile jikala ikale kukosi, anasi ya kwa tinene, na diashele iloge nyua johi, onadina kage karado wama system uwe no jeru, na nweja hile ukode ketie. Kaune kodola kagera muwadha nigako kame nyele muno, toto watikiru watu hana kabisha kaka. Ona kabisha kaka, ona madhiko mama miguti ya lekira hatu. Niwa dole maenda kukua tene. Nedamu kania. Ogezi maha hati yale muda. Mutikete kena kuhujerio. Hati yale muda. Onadoe kani ya kaikia beki. Onadirame ya beki.
ucoke wetikire gukua makuthi mathiko ringi mbeca cia ithanduku ciagage to gutiri mwana ungikugurira ithanduku haleluya uguo kuma hawe pastor nindagukania wathiĩ kũhoera mũtumia ũrongithia tiga kuga atĩ mwathani nĩ wega kahuruke geria kũng'eng'ana na ngai ta Jakobu tondũ no thĩna mũtheri ũgũtiga na kĩrĩa gĩatũma tũine tũgooce na tũkene ngũigua roho wa ngai agĩikũrũka igũrũ rĩakwa tondũ kũndũ gũkũ mũthuri ũyũ ngai nĩ amũhe mĩaka haleluya thiĩ ga kauga kairĩtu nĩko kauma ka mũico itanarĩtia ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa kũratuĩkire nĩ ndahoya ngoma ndahiũkĩrwo ndĩrarakara ndĩracoka ndĩrauga ngaruta kabica gaka mũnyaka nĩ twahũrĩtwo tũbica njehe mwarĩ wa maitũ ũcio ũrauga atĩ nĩguerirwo nĩ mũnabii ndĩmwĩre atĩ korwo nĩ ndamwendagia-rĩ ingĩamwendirie mũigana ũũ ndonge ndige gũthĩna tondũ nĩ mwandutithirie wĩra mũnene mũno wa kũmũthomithia haleluya rĩu ndĩrenda gũkiuga ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ gĩathira ndĩrenda twambe twarie ũhoro wa gũtũra mĩaka mĩingĩ kana wĩ mũici no wega tũra mũno tondũ wahota gũkaarigia ta mũici ũrĩa wa mũtharaba-inĩ mũici wambanĩirio na jesũ nĩ akenire mũno warĩkia kũiya mũno na ũiye na ũiye ũkinyie mĩaka na itebaĩ ũgĩkua ũke ũkiuga mwathani onoko ndinatonga nĩ ndĩraiyaga no njiguĩra tha no ndũĩ no ũrateithĩkaga koguo tiga gwĩtĩka gũkua na ihenya ĩyo nĩ karakta namba ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ haha na nĩ ndĩrenda ndĩranyihia tondũ tũtigũthoma maandĩko ũngĩkorwo nĩ ũhũraga maraya mũno na nĩ ũrĩte indo cia rũme tiga kũmaka ĩtĩkĩra ũcirie ũcirie na ndũgende gũkua na ihenya mũtumia ũmwe wa gwitũ warika rĩa mamu witũ mamu witũ ti mũkũrũ mũno no kũnjiara tene nĩ wa 1949 mũtumia twamũoya Tibet na nĩkuo twathiaga kũrĩa mĩgate twĩ cukuru mũgate warĩ bata mũno twathiaga na brother yake arĩ mbere yakwa twĩ 14 gwake tonaga gwĩtheru mũno ndiamenyete arutaga wĩra wa kũhũra maraya rĩu andĩraria ũhoro wa andũ arĩa marahũra maraya na matigetĩkĩre gũkua tene thimu nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkua tene wa gĩcenga tũgathikagwo mathiko nĩ andũ ta aya marĩrage gũkaga Moses wa kũgũra nyama tondũ watirĩ Moses haha kabica-inĩ gaka rĩu gũkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ to no ndĩthoma kiugo kĩa ngai Antipati rĩu ndathiĩ gwake ndiamenyaga wĩra ũrĩa arutaga ndaneneha nĩrĩo ndamenyaga ndamenyire arutaga wĩra wa kũhũra maraya na nĩguo ngwĩre atĩ nĩ wega kwĩrirĩria gũikara mĩaka mĩingĩ Antipati akĩhũra maraya gĩkinya harĩa mũndũ akinyaga atĩ ona ũngĩhuha kĩhũni gũtirĩ mũndũ ũngĩhuhũka no Antipati kũrĩ ciĩko ekaga ũmũthĩ ndĩrenda kwaria gwĩka ciĩko njega rĩu nĩ tugire mĩaka mĩingĩ njita pointi namba igĩrĩ mũtungatĩri nĩ auga gwĩka ciĩko njega Antipati nyina ithe akuĩte hingo ya maumau akua hingo ya maumau magĩtigwo marĩ ciana airĩtu erĩ nĩ neighba itũ na mwanake no ũmwe agĩthomithia Richard ũyũ wandwaraga kũrĩa mĩgate kwa Antipati na agĩthiĩrĩka hai thaa ici akoragwo gĩthũra ikĩmbo kwĩciria nĩ accountant handle na ngai nĩ akenire rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya Antipati nĩ acemanirie na kĩrĩa gĩkoraga andũ akĩrwara ũkimwi tondũ nĩ ndakĩroraga kũringana na mĩhĩrĩga agĩikara agĩikara akĩririkana atĩrĩ nyina wa igwa-rĩ na nowe nyina Kang'ara kana nyina Maina tondũ njĩtagwo James Maina wa Kang'ara-rĩ nĩ arĩ mwanake wake na nĩ mũtungatĩri na ndĩkũigua ũhoro nĩ wakinya mũico rĩu ona ndirĩ mũndũ rũme ũngĩnyenda rĩu ndĩgwereka akiuga atĩrĩ ndathiĩ kwa nyina wa igwa thiĩ ngere Maina oke ahoere oka na niĩ ũyũ mũkũrinũ kĩroota kĩroto nĩkĩo ndĩrenda kuga thimu ya gwĩka wega haleluya na ndakwĩra ĩrĩa ĩngĩ tũkende gũkua tene onokorwo nĩ ũhũraga maraya wĩtĩkĩre ũhũre ũhũre ũkinyie mĩaka 70 kaingĩ ũngĩona mũndũ wa gũkua kũringana na hau thutha na 80 no ona ũngĩara bara no ũtagararwo nginya nĩ tũhĩ no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Antipati ngĩmũrote na kĩroto ngĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩre mbeca atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ahũrire maraya-rĩ kwĩ maũndũ merĩ ekire mega rĩu ndĩraigua nĩ ngai ũranjĩra nĩkĩakũtuga nĩ ngai waria no thiĩ ũmũhoere ũmwĩre ũndũ ũmwe nĩ ekire wega nĩ gũteithia nyina thengio nĩ mũtungatĩri wauga tũteithia maitũ
na akimutaithia guthomithia ciana cia nyina na gucihe irio na muno muno ni akire wega ni guthomithia Richard Mwangi agethie theka hae thaici ni mutungatiri kwa PCA wire umwire atiri wira ucio arutaga kwa PCA ni ungenagia na tondu ni ataithirie ithari nyina muno ni ithe gukua ri umuhoere umwire atiri ciiko icio ekire ni ciatuma ndimuiguire tha onoko ni ahurie maraya ahonoke haya mwana ni arogo ucio thimu ni gweka ki thimu ni gweka ki mutha ona ungikorwo nduri mwega muno wata gwekora mundu ungiagitumuka ngara junior kirwo thii uria mutha ati tondu wathikire mwenda wega ni ndamuiguira tha ukamakiona kuri no mangikurina mende gugutichura makienda gutuiria urauta mbeca ku tondu andu thiku ici mundu arathimwo ni ona ndiramaka mundu mundu arathimwo wagicenga no nginya akorwo ni aoire ngoma niki kiragituma tukionio ngoma kai ngai agoka ri haleluya riu gukiugaga ndamukora anjirire atiriri wire ngai ucio wanyu atiriri nduire ndi wa mubia na ingihonoka riu ndirahana tari gukua munjoe kiremba andu mekuga ndirahonokire tondu ni ndarikia wira wa waganu muhoere munjire honoke no ngathikwo ni mubia umuthi ngwiciria antibeti ari kwa ngai haleluya tondu ni twamuhoeire tukienda kuga atiriri ndaingiraga kabica ka mutha ni ndakahura mbica na ako ni ukwenda ciana cia mwenda ngirikia na kabica gaka mathani maugite atiriri ti athoguo no ti uguo ni niĩ jehova ngai urakurutire bururi wa misiri ndukanagia na ngai ingi thengia niĩ ungienda kuririkana ngai wega na urire ta uria ndiraga ungigia na ide ya kuririkana niĩ ni niĩ uyu ngai mutha ni niĩ jakobu wa itarĩ kĩratũ jehova na muthenya umwe twarĩire managu tũgĩkoma jehova ngai wĩ mũnene no nginya ũkũrine tondũ nĩ waririkana misiri andũ arĩa matararirikana misiri no metĩaga ũkai mũrĩe nyama mwone nĩ ndatongire tũmĩra tata njoki amenye ti maitũ ũrĩa anyũrũragia no ũngĩririkana misiri mũndũ aririkanaga maũndũ marĩa agereire ta rĩu niĩ ngĩririkana nyũmba ya nyeki ndirikane gĩtanda kĩa mĩtĩ na ngonia na ikonia haya bana na asibue ndĩraririkania cigo imwe cio ciatũrumire na icio nditigaga tondũ nĩ akuire tene o hĩndĩ ndandĩkwo atwĩtaga atĩrĩ mĩciĩ nĩ ĩgayanagio na thĩna baba witũ nĩwe warĩ kĩrigia na thĩna ona thekondarĩ nĩ gũteithio ndateithirio niĩ ngĩathomire thekondarĩ ona njugaga narĩ korwo nĩ niĩ Uhuru Kenyatta ndĩteithĩria tano tondũ ona rĩu ndiagĩtia ta atatũ ndĩteithĩirie icio ciongaga ũguo tũkarĩa twahũna rĩa wigue mĩgatere rĩ cama barĩa mũnengere barĩa mũgiro nĩ ka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũkandehera no gĩtheri ciugo icio nĩ cindakaragia nginya ũmũthĩ na irandakaririe ndĩroya bamĩrĩ ya mũtumia wa ndigwa tũrigainie mburoti ndĩrauga bamĩrĩ ĩno nĩ cũcũ na ngĩra mũtumia wakwa ĩno nĩ cũcũ nĩguo kamwana kamwe gaikarage gwitũ na nĩkuo karĩ na nĩ ndĩragoca ngai tondũ nĩ karahĩtũkire nĩ ngũgatwara yunivasĩtĩ no njugaga atĩrĩrĩ karĩa nyama cũcũ nĩ arĩa karĩa mũgate cũcũ nĩ arĩa na ndahenaria mũtumia wa kanitha arĩ harĩa karathomagĩra marumeneti no ndigateithagia nĩ kũgĩa mbeca nĩ misiri ndirikanaga misiri ngaririkana atĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩ niĩ twetwo mũthuri no no arĩ njĩta mbarĩa mũnengere mbarĩa mũgiro nĩ ka atĩ ithuĩ no kũheo tũtingĩhera mũndũ ona nĩ ndagũkania mũtumia ũyũ kũhakania ciana na thĩna wanjikũ twana twake tuoka ndithemba wekenũthia ikara hau mũnengere ona matumbĩ nĩ kũrĩ tũrĩa ũrugagĩra mũthenya ũmwe nĩ ũgaconoka tondũ cũcũ angĩũkĩra ũmũthĩ angĩrĩa gwitũ haleluya angĩrĩa gwitũ mũriũ wake ũmuonaga ta tũkamũtunya mũgũnda tondũ ndarĩ mũtumia nĩ niĩ ndĩramũthikire ona arahe mũgũnda no cũcũ onaga ta atĩ we mũgũnda ũyũ mũgatũtunya mũrũa thoguo we ũyũ ũkamũrĩa taki rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ciĩko njega haleluya ndĩrendakwĩra ũririkane misiri kabica gaka mũtigate kanyamũ gaka andũ arĩa mũratonga mũno ta kũrinũ tondũ nĩ mũtumĩte nyeki-inĩ ũririkanage nyeki waririkana nyeki ũgakoroga kanitha haleluya tiku waririkana kĩrĩa kĩarĩ kwanyu ona ũkorwo nĩ ũthamĩte ta rĩu niĩ ndarĩ wa holy ghost
na gathie kwa God wadi kuringana gitumita ukwira no ria kuri ni atiri ona muthe ni bura jethiki ari ni ari aga indo ciakwa ngiko ni kwa kiumo giakwa kiri haleluya iyo ni misiri yakwa haleluya ona umete kahirega ugathie wenge ona warutire kiremba haleluya ririkana hale wacukurirwo wange akuririkana misiri no gwitia na ndungirikia miaka mingi andu aria metiaga matithia kunene tani to ni ndiraririkana misiri muno ni ndirona ngithie over 100 ndirenda tuthome kiugo kia ngai kia miaka nguthomera mabuku matatu na ndigutariria ngwirire karakta gwika ciiko njega hura maraya tu uiye na waiya utuika ta Zakayo muthenya umwe Jesu akuhonokia ugagicokia imwe tondu ni igukorwo iciarite tondu Zakayo ni aiyite muno na igoti andu aria murandikwo gwa thirikari muiye tu wewe ya oye muthenya uria ngai agakwira na uriku ya muno riu no uge ati nigucokia maita matatu igiciarite we ndugature uguo tondu honokio kwa mwathiririe kiuke ngai kiugaga mundu wakwa na ndikaroriri kwa ngoma no ngamuruta haleluya nawe uthingite muno gikurinu giki wekire oiki wega wari muiri tu wathirange menyerera ndukehie tondu andu acio nio ngai aroraga tene ahiukirwo akauga ndawa ni atiatia da hapana ndakutharia rĩngĩ rĩu nĩ rĩaigana nĩ akue ũngĩona mũkũrinũ mwanake ũgũkua tene tuĩria wega na roho ũcikerainĩ kana mũirĩtu ũrakua tene ahota gũkorwo nĩ hĩndĩ ngai ona nĩ arombanire atanagĩkinya gwĩka ũru reke akua akome athiĩ akahurũke na maithe koguo tũtithikaga nakĩo ũguo nĩona rĩa njĩra ũthika mwanake nĩ tene na iretu no rĩu ndĩrenda kũthoma atĩrĩrĩ nĩ ciĩko njega kana gũtũra mĩaka mĩingĩ ndĩ mwagathĩria mũthuri ũyũ ndacikaraini o mũndũ ũgwĩtwo ngahwagĩka na ndirathoma ndirathoma tarĩha ũkai ari akwa thaburi thatebo 11 mũthikĩrĩria ũrĩa nguga nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũra muoyo akenda kũingĩhia matukũ eonagĩra maũndũ mega atĩrĩrĩ kĩrigagĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikanauge ũũru ngiragia mĩromo yaku ndĩkanaarie ũrongo haleluya Bwana na asifue kiuge ngai akorwo nĩ tũrenda gũtũra muoyo tondũ no nginya akorwo kĩna ciĩranĩro tuoe nĩ citũ kĩauga atĩ ari akwo kai nĩ ngũmũruta no ngauga atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũra muoyo akenda kũingĩhia matukũ make eonagĩra maũndũ mega atĩrĩrĩ kĩrigĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikanaarie ũrongo koguo watuĩka rebo ya mũtungatĩri tondũ ũkarorerwo ta mũtungatĩri ngũkua na ihenya na reke ore waku nĩ ithuĩ tũrenda bishopu nĩona ta wĩra ũrĩa itarenda mũno mũhe nĩ wa kũhikithania ona haha mũtungatĩri wakwa rĩho ndirĩ na thuti ya kũhikithania nĩ ndĩrekire analysis ndĩrona maũndũ marĩa mangĩũraga mũndũ na ihenya ndĩrakaga ngĩona ũhiki nĩguo mũru tondũ he ciugo ciũranagio hau cimakagia mũno na nĩ harĩ rwĩmbo rwitũ tũina ndĩrona atĩ haha nĩ maũndũ matathia wega tondũ no kũrĩkorwo nĩ Steven wakwa kana nĩ Shemu wakwa ndanathiĩ wega ndĩ mũtungatĩri twĩndũgũ na mũtungatĩri wakwa gwĩtwo Daniel Thuku na tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta nyama kanitha-inĩ mũrango wa kanitha nĩ ndĩrarutire Steven athiĩ wogomu rĩu akarigwo atĩ ĩ nĩ nguga ti mwega kana ti mwega anabii mageria gũkũrina gũkagĩa na thĩna mwana wa James Kang'anda ndĩrona igoro rĩu no rĩũrage mũndũ na ihenya tondũ nĩ ngũkorwo ngĩaria ũrongo na njurĩtie mondo nĩ akũrinũ tũcuragia mondo kwanja o rĩu mũndũ ũrĩa ũcuragia tani nĩ ndĩrambĩria kũmĩtigĩra tondũ macurĩtie ũira na mĩhĩtwa na irĩkanĩro na nĩ kwario no ũhiki ũyũ ti mwega na nginya ũira wa airĩtu menaguo anake menaguo no tondũ nĩ Moses ũrĩa ũragũranire gwakwa mwega tũrĩaga nyama ngarigwo nĩ kuga nĩ mũru kana nĩ mwega rĩu ndĩramba kuona no rĩũrage mũndũ na ihenya rĩu mũngĩona itekũhikithania nĩona igongona rĩa ndĩrenda ndigĩrwo nĩ rĩa gũcũkũrĩra na akokwĩ mũndũ ũkwenda kana gake ndĩgacũkũrĩre
oe namba yakwa gakinya thikobote ujete ndika hoere kawegerwo na thikobote tigatangatangwo muno kendaga thikobote wone tukiaria na inya uguo twacukurairwo na bote ona gatana twakwehoba kene ucioe ona kaingi twagakahithwo nawe ugakorwo nawe hindi ona ndugicokete mutimia riu thiku ici ni turamuhe maundu mothe tondu na inoro ritirahitha mutimia ni mutheru nawe umutheru twagacokere nako kahiu tu ni thiku ice kau kau wajeta ni nguo kau mwathani ndakanjuria ona kamuturukana no ni ndirakwe tondu kwarwo kwaria orongo kwi maheni atungatiri maritie muno haleluya kwi maheni ona riu no marahenia thirikari ungithie Facebook ni urathiaka ni ugutuika president ya ngaki mundu arenda aiguke urathi wake niguo iriria munene agakorwo ta riu ungikora henia Ruto mwirage niwe president angikaga gutuika ri itu wa maheni iwakora henia mukita kisui kana urarenia ucio ungi wimenyerei kwina maheni no kworwo kurigitucio ni magoro koguo ndirona muthuri utata hari wa maheni ninyuo mungihota kumenya muthuri umwe kire uguo akurire matire ya mburi ya gukua na ndiendaga marie mburi uko muthuri uyu niki aturite kaburi akigira ciari gae kinya gagikua gatakinyite kurio matire ya mburi ya gukua akirigwo ni ngugatika atiate akira ciana coka ni gai ha acoka nereria kiwa ni tukahwere Jehova Ngai gaka tigukua gakuete ni gutangana matangana na John koguo thiini wa ritwa ria ngai nao nasi mukuritu mwanake umwe akaigua bana baba ni ararurira kirira kiria twiraga ajiraga augire agicomoka mathinja agiuka gwakwa akinjira nguikara guku gwaku James nginya baba akanina kaburi tondu nie baba ndanginduta tutiri ya mburi ya gukua acoke auge ni gutangana twatangana nako mau ni maurongo ndikwenda gutariria morongo maria tungatiri mareka ni maingi muno no okorwo ni urenda guikara miaka miingi tiga maheni haleluya na ugiragia rurimi rwaku kwaria maheni na ucaragie thayu na ukauthingata kanitha-ini ndugetue ngoma ati andu mathie mwaki tunyitane ngoma iri gwitu no niwe ngoma pasta ona muthuri ndugetue ngoma atumia aria moragite athuri guku korwo ni uri roho tondu nie ninjui iri ta iria akurinu nie ninjui akurinu iri umwe wake ni ndimwiti kuga uria uragirwo tondu wona ndauga ni ukumenya akwiriire ha no ndaugire atiriri kirori kiu kana ngari iyo ya guthana muiritu akihikio ni mukurinu wari gathirange niguo augaga ati mwanake wake akiagana na no mukurinu akiuga atiriri na niwe wanjirire nie ndiraugire nie ndingihikio ni mundu ndikairitu kanini taganite acoke orure orure ndiaugire kaba ukorwo ndiwandigwa haleluya uguo nawe muthuri wenda gutura miaka miingi wimenyere mutumia waku manyitana atatu mauge ngoma ona matiugaga ni muthuri ngoma iri gwakwa ngoma iri gwakwa kaitumikite ni ukionetuthio rucue kanyanga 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 ndue ni urakanyangwa ni maheni maria wenetie mutumia watukirirwo nduga kuri ogukire kaba mwire wega wanjiku ndiraigua ngiiganira guku wega biu tondu ndwaraga gitanda wega na ni waregire kuruta mathugumo nyumba riu ndiragerera kwa beti ngaigua ta ndakinya warega kumwira umuhenia ni vero chipu ni agwita atumia angi atatu na ni gukanyangwo we no urikwira njira nie ndigukua na ihenya tondu ni ndarega orongo ingiigua gwakwa ti kwega no ndimwire atiri githomo ni kiarema nakio ngai uria ugatuira andu aindi anduira tondu ni maikagia atumia iri no ndigo ni ngukuhikiriria ni undu wa ki migate ti miega gitanda ti kiega ciana nduthambagia ndoi ni kiki ni kiroto gia kurinu na ni ndahenekire ni ndathii wahota gutura tura ukaiguirwo tha ta beti tuthome kiugo kingi ndimwirire beti ari mwaganu no ni aiguirirwo tha ni ciiko njega ndienda tuthome kiugo gia kurikia ni thiini wa ibuku ria kuguririo
Kotu ina hida indene toki adhoma maudo maige. Na dakwela tia kweda kukua tene. Kulino medete muno kukua. Dakwela ore kabijaka u dakwela oge kuwa guwa. Tuwa kutotika inawega. Yeah. Uto adhoma kukugulirio miroko ere. Niguwa toigu ate maudo mega maria wekaga. Weo taidagi adhoguo kwe modo kukaga ate tutaidia asiali. Ambie na yodhe wako ni uranete kono tiga kuhakania. Wakorolega shosho tiga kuhakania. Doe na tuutuge na tukoho here. Kule ujosho utago ikaikala muno todu. Mwagini ya menyete duendete tuwake. Leutuge tuwa kuhu ya uga. Ona yuge onalewega ni kamaura ke shosho. Tugie na shosho uki. Odo shosho wajiku. Na tutaidagia. We menyelele. Na adu matila kuogu watego kuogu. Na inye umangali ogu wa emuradhime. Kagodhone kiloli no kumete waku. We menyelele. Kutia ikuihano ogu watu maresiri. Ona korona le. Hallelujah. Talu kamu wana na neka kanida wa hiti. Chibu waho zikiririe. Tadunewe kake kwe ujube. Mwakosi oke mweli wena. Gayaki wagu ito tuhoe. Tukiruwa tukawe tukiruwa tuhoe. Kuleki udu gayale daguweka. Geshiri ya tele. Kimutegeke gaya wane ya kutemale. Nye datuwa ni korona. Gehoya gehoya datidete kanida ini. Dani yego kama agero watele. Kemotele nenga niyatiga anakeo. No korona le. Nega kwe domereli mweli 19. Eno ne domereli ashivu. Nanu wega muadikia kurinu. Honor office of the president. Teno umule na guo. Ni odo kama mugi tuwa dekete. Todo hivyo wera witone kura wata na kuona. Udiyo wera mwishivu odiyo. Umule konetule da wawishi office of the president. Neguwa mugetaka alogi. Kwa tuwa kwa Danieli mete tuwa mare ike. Hashibole unawe vikirelie. Ni ujube. Nadiuma naguwa nero kwa daivya. Ate vivikari ni ade mbukadinesa. Ayekora ni alo takira otoge kemutisa. Augira guwe tuwa rogi. Adu wale maraguraga. Ale ya mwona. Heni mudo gea na kioneki. Mwakosi okige dhula noke ukege todo kakoro olishivo. Oleo gatu weka president. Uge muhuja weta weje msikangara. Ni akwa ya wabishi. Ovi the president. Oganagie maudomarogi. Alagoli. Na ado. Mwere tuwa inya wago skani. Na ogwele hati likedu. Omuze lueho. Na wanda nyeri yo igorole ya kwa. Kukiada kugate. Magige tuwa. Nani kaya keje ta keje. Kwa rotile kahe. Kamo dhuri murata wakwa. Deri luo. Uhoro wa corona. Ukamenya mweli 19. Na anie de murata mudhuri wakwa nyahururu wa kanida wa iti. Gejie wake huwa ini sapu watu shoke tuhoe. Akejele oka uigwe. Kauni nila study for the ishi. Ni kauni kakwa kajetile kiroko. Kajera that. I am told to tell you. Corona is a for the zero. Ni to odia vieta seko dade dadi guwatele. Zero nedo. Kajera that. Let me show you the book. Kadu tila yu kuri yako guwere liyo inya idhano, sorry, ene ileko. Fodhi silo nego etania. Aithiki neko guwere liyo idhano kamuhari inyanya. Kauka, ona kanadio kuwa tivuku, odhiolore silo ya kanaga tebe. Todo, na kero, kade ketu watelele. Na ke mura ikosio ame dhola ya tebe kakana, mura ikosio akiuga adhe koraga nuwane modhiro, na ngaragu, na para kwa kwetele na korona hivile kwa kwa kukode hivile todo kaoni ni kabo na leuna ukona ni kwa mwaka umuro na tamo ukohota muhoewega Kenya todo hivu kuri ya gai hivu waga atelele nengu neana itora rege nengu waja kubuwaleli waja kubuka kunyoga katika kwetigira isaya vote dhili todo wajyo maine ga korona we wagena mwakine korona we na atelele Nego neana matora mage, neneana te misiri na kushi ni odo waku. Hallelujah. Onanite ya ugiri adu wa misiri makuwe ni edore. Na adu wa kushi. Do you know? Wede otueka mokushi ni haku. Na otigo kuwa modo mothirigu ne corona. Todo ne mothiro. Na nero oli, nwekera neto. Todo kaene kapo. Na nye dadile kwa mweli 19. Na gayale jerete. Tia otidoke makio ne corona James. Hallelujah. Ureke guthomele. Na nwakigwa nituwa hoya wera. Obviously the president. Wako ugana gia iloto. Mutigecho waka guthena. Ona usha. Wona mokoli no muwega. Mutuwe mudhuri wa adhome. Ukamwera. He tuwele ole kwele tuwa. Dogecho waka guthena dada. Kulino ni modu muwega muno.
Ngicoka ngiona gite kia uthamaki kinene kugurire 2011 ni kurikia. Kieru na kiora wagaikarire na wagaikarire. Na othe ona iguru ikiurira uthio wake gukiaga kuria ingiikara. Ninge ngiona aria manakua o aria nene na aria nyinyi marungi mbere ya gite kiu kia uthamaki. Gukihingurwo mabuku. Ona rĩu kũrengere kĩhingũrwo nĩ rĩu kũrĩa muoyo na warĩ akuo magĩtuĩrwo matuĩro mao na maũndũ marĩa maandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio o kũringana maũndũ marĩa maneka. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ciĩko ciothe they are recorded somewhere. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Korinelio ũhonokio wake ndwaumire na ũndũ wa maũndũ mangĩ, onake arĩa mũthuri wa ndini ta ya mũkũrino arĩ mũthuri wa kanitha nyonaga tarĩ wa Roma rĩmwe, tondũ nĩkuo kũrutana gũkĩrĩra wega na mũndũ agakindĩria. Gwakũrino tũrutanaga mũno kũrota, kũraia nguo, na ndũgatharanie na ndũkanahũre maraya. Mathani mau nĩtuona no matũkinyie. Kũrĩa nakuo nĩkũrutanagwo kũruta mbeca mũno. No rĩrĩa tũramenyire twaruta mawathani mau no tũratarũkĩrwo. Tũroka tũretĩkĩra andũ a gospel moke na gĩcunjĩ. Ũngĩona ririo na wagĩceka na Mose no gĩcunjĩ rĩu. Ona ici tigano harĩa itangĩmera. Mũngĩkorwo nĩ mwagĩte gwa gũtwara mwĩke mathabu ona iria tũkũhotha. Muone mũtirĩ na mũndũ mwega. Na ũndũ ũrĩa ndamũhunjĩria tũmai gĩcunjĩ tondũ nĩ ndutaga. Tondũ no tũkũhotha twarĩkia wagĩcenga wethaga kĩondo tũrute. Ciatarwo ciothe cioka ngiri ikũmi ngiri nĩtũmwo. Tondũ niĩ nĩndehoera tondũ niĩ nĩndutaga. Tondũ nderirwo Korinto mathĩnaga tu nĩ kwaga kũruta icunjĩ na kwagatha. Ta rĩu Mose nawe one ũgũrĩte kĩwanja kĩngĩ Mombatha nĩ ũndũ ũrĩa wateithia mũthee. Niĩ nderirwo tiga mawara maingĩ James ti andũ arĩa mendete gũkũrina mũno itakũrinĩte ndikenaga. Ngĩrwo thiĩ wĩinga thikũ ithatũ kũndũ tũrarĩ na mũtungatĩri ngwĩra thĩna wa Korinto thĩna nĩkĩ? O ũyũ mũnini Korinto maugire matikwenda indo cia igũrũ matikwenda cia thĩ nĩ cia igũrũ. Thiĩ ũmeragĩ atĩrĩrĩ ona mũkorino ũyũ ũtarĩ ũragũra nguo igĩrĩ thĩna no kũruta gĩcunjĩ na kwagatha. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũkũrina. Gũkũrina kũrina. Rĩu gũkinya kuga atĩrĩrĩ mabuku makĩthuhingũrwo na makĩoneka. Ciĩko cia mũndũ o mũndũ ikĩoneka. Nĩkĩo ndauga atĩ matu-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo Korinelio nĩ aheanaga ona nĩ ekaga rũthario na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo. No mahoya macio nĩ maandĩkagwo handũ kĩrĩa matigĩtie no ũhonokio. Haleluya. Kwoguo ciĩko ciothe njega. O ciamu nĩkĩo ngwĩrire we ona waiyaiya tu. Ngai enda gũkũigwĩra tha nĩ twakũina mũciwambanĩirio na Jesu. Nĩ akenire nĩ thakame ĩyo. No nĩ atĩ mabuku nĩ magathomwo. Ciĩko cia pasta nĩ ikoneka. Mohiki marĩa waitithanirie nĩ ũndũ wa kwakwo. We waiyaga ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Maheni manabii. Gũtirĩ ibuku rĩtagathomwo. Nĩguo ibuku rĩauga. Haleluya. Ole wa ngue. Ndakwĩra wĩkithagio maũndũ nĩ kanitha wanyu ũkaugaga kanitha itũ. We mũkũrino nawe wĩkithagio nĩ anabii ũkauga nĩ anabii. Tuĩka mũndũ mũgĩ. Tondũ okorwo kũrĩ kĩndũ kĩana mũmũra kanitha ũyũ witũ ndĩ ũmwe nĩ anabii. Mũndũ akũrina ũkamwĩra reke njete thikũ ithatũ ona matumbĩ metagĩrwo thikũ 21. No uge atĩ principle ya gũkũ kanitha nĩ thikũ 21. Rĩu ta mawĩra ma ngũkũ. Twĩ ngũkũ rũkamenya makamatĩ. Ona no yandĩkĩre the zero of kuku. Wandĩka nĩyo thimũ ya kanitha waku. Wewe reka niĩ gũkũrathio ũtataũrĩtwo thikũ 21 ndikũtungatĩra. Tondũ nĩ tũthũkĩtie kanitha. Onawe no ũgĩte na ithe rĩa gũthũkia. Kwoguo ndienda kuga kwĩ kũndũ kũrandĩkwo ciĩko. Kwĩ kũndũ kũrandĩkwo motungata. Kwĩ kũndũ kũrandĩkwo maũndũ marĩa wĩkaga. Na mabuku nĩ magathomwo nĩ Johana wonire. Rĩu ndakiuga wĩrirĩrie gwĩka maũndũ mega. Gũtungata ũtungate na ngoro njega. Ũgĩe na wendo ũgĩtungata. Ũrage favoritism. Harĩa ũrabatara gũkanania ũkananie. Kanitha wa ihinda rĩrĩ thĩna waguo no kwaga mũkanania. Mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩ na nĩ wa kanitha witũ. Niĩ rĩu ndĩraugire njaragie mothe tondũ ndĩmwandĩkĩre matu-inĩ. Julia Rusi agĩkua. Ndĩrerirwo ũna nĩkĩo ndĩrauga. Ndĩrerwo James. Rĩu athuri arĩa akũrũ nĩ marega kũrangĩra gĩthomo gĩkĩ wega. Wona Julia Rusi akua. Mũthuri wa Julia Rusi akua. Ũcoke wone wathiomo nĩ akua. Andũ arĩa akũrũ nĩ ngwamba kũmweheria.
na we na James Kamau na Joshua Sege na Kenya na siake mwege de jero de une ta mwadeka hadu ni yote la soke lela ni yote la kenda kuku ni te mayate domele liyoze onayua kulini wale kene damu he ni turage roma pasta mani ya turage yaki ni ukide kugatele na nongi nyake uwa zongo toni kwa yara jelie na nye te teta kwa ikara dirago ikwana kumutikira jina Steve ni tomo timota ona kuhona mutigota kumuodera na tiyada kutika weleo kere kia tiyada kugate mamuku ni marade kwa weleo mura ukene na muna oyu oyu wangu tuwa pastor oyu ni wogo tomba todhile kene todu wadhuli ya ituwa na maali pere matilale idheru maage lagu wane shibo modu waka wadike menyua weo nature dawa nature ya tekelirio tamaka madha ni mbae wogo kana niya wakania dirago kumwela nitila igule nione ya kwa Karolini mungu wa mutimia la uga ni roho tehe nsiko igu tiroho roho ni asha ni mutimio la alipotile ni mutimio mwa wakanila wa hadu jitako kweta ayo na mutikana herege toto wadika mwa kulino toto yeri wajala yeri ya kulino doko ne kweta kuhikaikala na nitileta kuhikaikala na letu wale ya kwanele neane toto yeri watona wadhi ya mwa kuwa mengere ya kuwa mwadwana doni ya dame nyangani Kenya na anie na Joshua Sege na James kama uwa PZG asiyo kito nangani kemumu kuko ni adwana tuwe geze jiro mwadwana tuwe geze jiro ika yogwa mwadwana mwadwana tuwe uwa tuwa luwa tuwe tene mwadwana mwadwana mwakwana tuwa mwadwana wakona jika yogwa nenako neturadhiye jimu neturadhiye todu wako wako kani siyana isi mura unaikege ya madhena na hivyo tirato masiona madhena na nikioda kwera weda kweruta oro wako kanania weruta na baba guo takesheka hile tadhi ya adhivitare na atetetika kiraginya shibu wetike roo body member wetike roo shiamani doge kanania waganu ni hivyo kiuwe modu ni marade kwa ni hivyo kiuwe atele kiretia ni hivyo jete ya duwa maleta kuhonoka ona adhuri yale akoli no modu leda kuhonoka modu nitu kuhonoka ona pastor we ni akoletwa mutimi ya kehole razimu nani waka nila wanyu weda ohole kejirat gemuli yate utuwe teke ngana ni wana kagoma kayo tagira bishofu wanyu ni yedige muwela todo lehe bishofu witule alaje lile dagiota ukani ya mutuduri wakwa todo weta na harabe ni wohota kabesa nyige chidwe shaitane na mutimi ya lena vena mudhuri ni opanete na nwaka ni lawito na damu wena dhudhi wena bisho haji hile ni dramu hile na kebesu pasa monini dagigena idarote todo raje hile dagiota kumukania todo nuwa hodha habesa nyike nikabadhi itale kirato na agona muwe na ono ya tiriri gukia gana ni mukuru taishuje ona ishuje kejiga ine wito kani lagu ya ito yeshe hegage shuje ni kia mutugati nuwa hodha kewona kewunete sekretio nini yejuga kage kore watia na isho ike bodi nefage ni ukeda kugatele omothi unetago kani ya weka shieko siyago utwaneri ya kekwene nitakwene wa mutimi oyu weka shieko jega onake mothi unu wakwetanele jahova gai hadu toko magena wakalima karora keada nani karora rugoko nani wetu wekirio hiki dagoza ila wona aliweka kabaudwe wadigwa aona kana gai uito kutiagete kaide tukararira kareda muhiki leke adhiye tuwa uro kioro tondai kwa taguthi kwa goma da kwera ni ukuru wala kansa na mudhuri yako kago ukurora uroho dada papa ole atuare kaneile niramenyo ole atuare kaneile na netuare kaneile wona alewega ole tuwete kutuweke guwa nuwene alagu itanila todo ni umuno geti egetada leu mage kehonoka atia leu nitura honoka izuothe tokire na iguru tuine rwimbo leu ndirari gworo atoko inaru acie koje ga tongwenda tuira tuinaga ati na gutungatira andu na ngoro njega nigukahingurirwo ndirenda tuthome ibuku ria Roma umuthi nitura honoka todo andu ni jume na mehia maingi nginya kangara na maroria atiriri na wewa icheko haragia mutika hubo kanua na ihaki todo tulia hubia kanua na na hiyo na duke ya deka mokolino nye kwa kona agia rahura no age kurara
tondu riu ndiramuyoka na kireba ndireoka uria njui ndathire kuhunjia na guku Murang'a mutumia roya namba yakwa thina uria ndinaguo na ni mukurithu ndingikwira maundu maria aranjira ona no umake ndigukwira na ni mukurithu riu ndirarigwo ati guguthia ajerire kigongona gia gwake ni kiuru muno muthuri ndiraremirwo ni uhoro na tondu wa gitiini arona muthuri mupasta niwe ungimuteithia ndigukwira mau mangi riu ndirenda tuthome ibuku riakwa onoka ona ni ndiraonoka wa gicenga ndirenda tugithoma rwimbo ruru muhariririe tugathike muthe tondu riri ungiumbura na kanua gaku ati Jesu niwe mwathani ona gwitikia witikie na ngoro yaku ati Ngai ni amuriukirie aime kuri ari akuo na uhonoke ni gukorwo ni ngoro mundu etikagia nayo agatuo muthingu na ni kanua aumburaga nako akahonoka haleluya ungienda gutura ho muhonoku tondu uhonokio tuturaga naguo ni guthii ukiumburaga nikio ndauga kuririkana Misiri kuririkana uria watinda ona ndauma hano ndirendwo thii nyumbure na kanua gakwa tondu kigongona gitu ni kirute mutharava-ini turabatara ndira ugika na nduturware Jesu ni athinjitwo kigongona-ini na ni iakiritu ria njino o kurugama mutharava-ini ni nie James Maina wa Kang'ara mbothe ndatiga huhitite ni nyina Steven na tondu ucio ni Sunday ni ndirenda Ngai undekere igongona ria mahitia riho ona umuthi maria twikite tutikuinuka namo ithuothe ndauga ati ni ndamwitikiria ni twahonoka haleluya we utarakikananagia wewe ngahuwe utarakananagia tondu no ukorwo ni kwanyu kwina thina ukania nake tiga kwenda uingi wa kanitha twakanania Ngai ni agutuongerera matuko na tuture muoyo tondu mundu akarorerwo wira wake haleluya ni uriku ukuinaga muthuri uria werirwo ni aitiririo maguta ni wakirukagia uthinjiri wa sabu aine mutika hubwo kanua na yaki na ritwa riakwa njitagwo mutungatiri James Kang'ara itura riakwa ni Nyahuru taoni ndaciarairwo Nyeri uthaya ngiuka Nyahuru ni undu wa gwetha mutu na nikuo hunjagia na hunjagia na kanitha wa muthuri uyu witagwo God's Word and the Holy Ghost Church. Amen. Rogama ina igoro na ba ikomi mutika hubwo kanua na yaki